Kĩbaũrũ kĩmera. Thengiũ mũno, thengiũ mũno kũrĩ Mũtũmbi na kũrĩ we ũranyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gũkĩringana na kũringana gũkĩringana na kũrĩa ũrĩ, nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno tũkorwo tũgĩtereta kaũndũ kanini. Thengiũ mũno kũrĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩ tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũtiganĩte, na mũno mũno nĩ ũndũ ndakorwo ngĩũrio, andũ nĩ makoretwo makĩnjũria ũrenda kuga atĩ Jesũ ndarĩ ahunjio? Ũrenda kuga Jesũ ndarĩ ahunjio? Andũ nĩ makoretwo makĩnjũria ũguo na karibuni sana. Ndauma thabarĩ-inĩ, ndauma ngũthungũkĩte matũra maigana ũna, tũkĩheanaga ũhoro. Ndakorwo ndakinya ũguo na ngwendaga gũkorwo ngĩingĩra thaa igĩrĩ no thaa ici nĩ thaa ithatũ, no ndakiuga ngĩingĩre. Ndauga ndigũtĩra tondũ nĩ ngugĩte ũhoro ũcio nĩ ngũkorwo ngĩwarĩrĩria. Kĩũria ndĩrorio atĩ kana gũtikoretwo yani ndĩrenda kuga gũtikoretwo gũkĩhunjio Jesũ, yani tondũ andũ othe moigaga Jesũ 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 ahunjia othe ĩ, na andũ othe nginya makauga nĩ mendete Jesũ, kaĩ nĩ gũkoretwo gũkĩhunjio Jesũ? Nĩ akoretwo ahunjĩtio? Ngũnyita ũgeni mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa tũkorwo tũgĩtereta ndereti ĩno ũmũthĩ, na oho tũgakĩhucica ũhoro wa ma, koguo tũgagĩkorwo tũkĩhucica Ngai nĩgetha ndereti ĩno tũgĩthiĩ na mbere nayo ndĩgakorwo mbere niĩ ndigakorwo ngiuga ciugo ciakwa, no ĩndĩ ngorwo ngiuga ciugo o ta ũrĩa Ngai mũtũmbi mũmbi wa thĩ na igũrũ angĩkorwo akĩenda. Thengiũ mũno. Koguo ũngĩkorwo wĩ mwena ũcio, ũngĩkorwo nĩ ũranyitanĩra na niĩ, no ũnjĩre kana nĩ ndĩraiguĩka, kana thauti ĩ sawa, kana ũndũ ũrĩa ũngĩenda ngorwo ngĩka njĩke thaa ici tũtanathiĩ na mbere, ndigakorwo ngĩruta wĩra ũtarĩ mwega. Thengiũ mũno, thayũ thayũ. Ndĩramuona arĩa me gũkũ mĩtambo-inĩ, Agatha, Agatha Mũgũre arauga nĩ etereire JW, akauga thayũ thayũ shalom, na Jane Kibe akoiga thayũ thayũ. Angĩkorwo nĩ ũranyitanĩra na wĩ mwena ũcio ũngĩ ũkĩnyitanĩra na niĩ, nĩ ũranjigua, ũkorwo ũkĩnjĩra thauti ĩ sawa, kana tũkorwo tũkĩanĩrĩra kana nĩ tũraiguĩka. Thengiũ mũno. Hena David GDM akauga thayũ thayũ. Nĩ ngatho mũno, thengiũ mũno, thengiũ na mũno mũno kwĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa inyuĩ othe. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Salome Nyambura, Salome Nyambura arauga thayũ thayũ. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo ndĩrakorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ, maũndũ merĩ, na ti ta maũndũ merĩ ngũkorwo ngĩarĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria wega na ngatarĩria o wega atĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkinyagĩra mũndũ kĩ maita merĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkinyagĩra mũndũ kĩ maita merĩ, kana kĩanakinyĩra andũ kĩ maita merĩ. Mwena wa mbere nĩ kiugo kĩa direct, na mwena wa kerĩ nĩ kiugo kĩa indirect. Na haha nĩho twĩragwo ũhoro wĩgiĩ wa watho na ũira. Watho na ũira wa Ngai. Ici nĩ indo igĩrĩ. Watho na ũira wa Ngai. Gwatuĩka sauti iko sawa, thayũ thayũ. Sauti iko sawa, umepotea. Atĩ nĩ ndora David JDM. Nĩ ndora, thayũ thayũ, kĩnjĩkĩre. Thayũ thayũ, nĩ ngatho kũrĩ Mũtũmbi Shikũ kuma Nakuru. Aya, Shikũ wĩ Nakuru, thengiũ mũno. Thayũ thayũ, sauti iko sawa. Ũrauga ũrauga nĩ ndora kũ? Onesmus, Onesmus Mwangi, sauti iko sawa. Thengiũ. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa ũira wa Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai okire, eh, rĩrĩa mũrũ wa Ngai okire, okire na njĩra ya ũira, okire na mwena wa ũira, na waigua mwena wa ũira nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro ũrĩa ũbataraga gũkorwo wĩ ũhoro wa direct nĩgetha ũtaũkwo ũhoro wa indirect. Ũhoro wĩgiĩ ũira nĩ ũhoro ũrĩa wa indirect, ũhoro ũrĩa ũheanagwo kĩroho, ũhoro ũrĩa ũheanagwo no ũheanwo na ngerekano, na no ũheanwo na njĩra itiganĩte, ũhoro ũcio wa indirect, na nĩguo mũrũ wa Ngai okĩire. Rĩu rĩ, mũrũ wa Ngai gĩtũmi kĩa oke gũkũ thĩ kana injiri yake ĩmbĩcĩte ha? Injiri ya mũrũ wa Ngai ĩmbĩcĩte ũhoro wĩgiĩ gwathĩka, gwathĩka kuma ngoro. Ndĩrenda kuga atĩa? Watho ũkiuga ndũkehie physical, watho ũkiuga ndũkaiye, watho ũkiuga ndũkorage, watho ũkiuga ndũgatharie, watho ũkiuga ruta wĩra thikũ ithathatũ hurũka ya mũgwanja. Watho ũkiuga ũguo ĩ, injiri ĩroiga maũndũ macio ũrerwo wĩrĩtwo nĩ watho ndũgecirie kũmauna. Ũrĩa wĩrĩtwo ndũgeke nĩ watho, injiri ĩkwĩraga ndũgecirie, ndũkagĩe na rĩciria rĩa kũwĩka. Nĩkĩ? Ũira wanjĩtie kuma kũrĩ anabii ũkarĩka na Jesu. Ti ndĩroiga, ũira wanjĩtie kũrĩ anabii ũkarĩka na Jesu. Ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10. Na niĩ ngĩĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye. Nake akĩnjĩra, menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, o na hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie ũira wa Jesu. Thathaiyai Ngai arĩ we, tondũ rĩrĩ, ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Koguo mũrathi akĩratha nĩ ta Jesu akĩruta ũira. Tũnyitane hau ũguo. Ciugo icio nĩ ciugo tũkoretwo tũkĩerethera andũ, no nĩ twendaga gũcicokera tondũ mũndũ nĩ akoragwo ndarĩ aranyita nĩ atĩa tũroiga. Yaani Jesu akĩaria nĩ ta mũnabii akĩratha. Koguo mũnabii, ũhoro wĩgiĩ ũnabii na ũhoro wĩgiĩ Jesu, injiri ya Jesu nĩ kĩndũ gĩkĩ. Kwa mũhiano, nĩgetha mũndũ ndakanjagie kũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa, tũthome haha ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya. Isaya, Isaya. Isaya nĩ gũthoma 58. Gũthoma Isaya 58. Bible ĩno nĩ njerũ, maratathi manyitanĩte kũnyitana. Isaya 58 thome 13. Ona ningĩ atĩrĩ, ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku ũtige gũthiĩ na mĩthiĩre na mũthiĩ na mũthiĩre wa gũthũkia mũthenya wa thabatũ, ona wa gwĩka maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio wakwa mwamũre, nayo thabatũ ĩyo ũmĩtue mũthenya wa gĩkeno, naguo mũthenya ũcio wamũrĩirwo Ngai ũũtue wa gĩtĩo, ona ũtĩage na gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene, Ũtige gwĩka maũndũ maku we mwene, koguo no wĩke ma Ngai, twambe tũnyitane hau ũguo, kana gwĩciria o maũndũ ma gwĩkenia. Ũnyitane wega, tũnyite wega. Haha nĩho injiri ĩraingĩrĩra. Nĩ ngweretheire wega ngauga injiri ĩmbĩcaga na hakiri kana ndũgecirie kuna watho. Rĩu rĩ, haha ũguo ĩ, thabatũ twĩrĩtwo tũtikarute wĩra nĩ watho, nake mũnabii ti Isaya tondũ onake araciria ũira, araciria ũira na Isaya aroiga tũtigecirie maũndũ maitũ mũthenya wa thabatũ, tũtigecirie. Ĩyo nĩyo injiri. Kwaga gwĩciria maũndũ maku mũthenya wa thabatũ, ĩyo nĩyo injiri. Twanyitana? Kwaga gwĩciria maũndũ maku mũthenya wa thabatũ, rĩu nĩ waingĩra kipengee kĩa injiri. Na tuge ndũrabuataga watho, ndũrabuataga thabatũ, kana ndũrabuataga watho wothe, nĩgetha wĩingĩre, nĩgetha ũtuĩke nĩ woherwo maũndũ, wambaga number one, wambaga ũkanjia gwathĩka. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, rĩu ũndũ ũcio ũgirĩtio gwĩka nginya ndũgacoke kwĩciria kũwĩka. Ũndũ ũcio ũgirĩtio gwĩka ndũgacoke gwĩciria. Ĩyo nĩ ũhoro wa rĩu okorwo nĩ ũraunaga thabatũ, ũkwamba ũtige kũrutaga wĩra, ũcoke ũthiĩ gĩkerenge gĩa kerĩ, kĩndĩgĩte ũguo, gĩa gũtiga gwĩciria kuna thabatũ. Rĩu ũgakorwo nĩ ũhingĩtie maũndũ maigana. Wahingia maũndũ maya merĩ, wahingia rĩu watho, watho nĩguo ũroiga ndũkarute wĩra thabatũ, nayo injiri ĩroiga ndũgecirie kũruta wĩra thabatũ. Hĩndĩ ĩyo weka ũguo, wĩ mũkinyanĩru. Wĩ mũkinyanĩru kũna ũrĩa Ngai endaga. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ watho, watho ugĩte ndũga, mũndũ ndakanatharie. Twakinya gĩkĩrenge kĩa ũira, kĩrauga nginya ndũkanarore mũndũ ũmwĩrirĩrie. Ĩyo nĩyo tofauti ya watho na ũira. Na ũira nĩguo ũkoragwo ũkuĩte ũnabii, na ũnabii ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twauna watho, ndũkoragwo, ũnabii ndũkoragwo umĩte na maũndũ maingĩ, nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twauna watho, ũgathiĩ atĩa? Tũgũtũra tunĩte, ĩĩ nĩ tũgacoka. Hau nĩho ũnabii ũkagĩra. Ũnabii bado umanaga na ũhoro wĩgiĩ watho. Nĩ twathĩkĩra watho, ĩĩ, maũndũ marĩa mabatiĩ ma kũrũmĩrĩra. Nĩ twauna watho, maũndũ marĩa mekũrũmĩrĩra magakorwo nĩ mararathwo. Koguo watho nĩ ũkoragwo already ũrathĩte maũndũ macio mothe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo atĩ wagera haha nĩ ũkũrumwo, mũnabii nĩ ũkaga gũkindĩra na njĩra ya kĩroto kana kĩoneki, akona kĩoneki rũrĩrĩ rũna rũgĩthira kana bũrũri mũna ũgĩthira. No result, kĩrĩa gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe makorwo makĩhanĩka nĩ ũndũ wa ciĩko iria twĩkĩte cia gũbuata watho kana kwagarara watho. Maũndũ macio rĩu mathiaga ũguo na matwaranaga ũguo. Maũndũ maya merĩ matiendaga matigane, watho na ũira, na nĩguo ũhoro wa Musa na ũhoro wa nabii. Maũndũ macio matibatiĩ gũtigana. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ ndĩroiga atĩ Jesu ndarĩ mũrũ wa Ngai, ndarĩ ahunjio gũkũ thĩ. Nĩkĩ ndĩroiga? Tũngĩthoma ibuku rĩa Johana, tũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana ĩ, ibuku rĩrĩ rĩa Johana mũico ĩ, ibuku rĩrĩ rĩa Johana nĩ tuonaga atĩ atĩ twendi thate, ibuku rĩa Johana, gwĩ ciama nyingĩ Jesu ekire arutwo meho. Naigua arutwo meho, he Jesu ĩrĩ ma, he, he ciama nyingĩ Jesu ekire arutwo meho itandĩkĩtwo buku-inĩ ĩno, na he ingĩ bado ekire matarĩ ho. No cio icio ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu atĩ nĩwe Kristo. Rĩu haha nĩ gũtarĩrio haratarĩrio nĩ arutwo atĩ maũndũ macio mekĩkĩte atĩ nĩgetha andũ metĩkie Jesu nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, ũkaheo marĩtwa merĩ. Na tondũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo na ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ũguo nĩguo arutwo matigwo makĩra andũ atĩ maũndũ maya, yani na njĩra nguhĩ maũndũ maya ti mothe. No noigua Jesu we mwenyewe akĩrutana tũgĩcoka iratathi rĩmwe thutha kana maratathi merĩ. Tũngĩcoka maratathi merĩ, we ũrauga atĩ maũndũ macio mekĩkĩte atĩ nĩgetha twĩtĩkie Jesu. Ta thikĩrĩria. No Jesu ndarauga tũmwĩtĩkie, arauga atĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye Ngai ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo. Ta thikĩrĩria. Haha hakongererwo na nĩwe Jesu Kristo. Nĩkĩ? Muoyo wa tene na tene ĩ, nĩ watho na ũira. Na nĩgetha mũmenye haha ũguo thĩinĩ wa Bibilia nĩ kuongererwo hongereirwo atĩ in ĩno ya na nĩwe Jesu Kristo. Wa mbere Jesu ndangiuga ciugo icio tondũ nĩwe ũroiga ciugo icio. Ndangiuga atĩ na nĩwe Jesu Kristo. Mwandĩki nĩwe ũrauga atĩ arateithĩrĩria andũ nĩgetha mataũkwo. No Jesu akiuga atĩ na muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie ĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ watho na ũira, tondũ kũmenya Ngai ũmwe wa ma nĩ kũmenya maathani make na kũmenya ũrĩa arekirie nĩ kũmenya ũira. Koguo tũtirarĩ haha tũtikoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Jesu, tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Togĩkorwo twĩna tahadhari, Jesu nĩ akĩaria injiri, thĩinĩ wa injiri nĩ aroiga wega atĩrĩrĩ, ndarĩkia kũhaicio igũrũ ĩ, nĩ ngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Andũ o andũ othe moke kũrĩ niĩ. Andũ nĩkĩ thaa ici ũguo andũ matarĩ Jesu-inĩ? Angĩkorwo nĩ oirwo igũrũ, kuoywo gũkũ igũrũ ĩ, amanicaga kĩ? Andũ magĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ kwambwo mũtharaba-inĩ, nĩ kwambwo mũtĩ-inĩ, andũ magĩciria ũguo. No Jesu akiuga atĩ ndoywo na igũrũ nĩ ngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Andũ kĩ? Andũ othe. Reke ngũthomere rĩandĩko rĩu. Johana ikũmi na igĩrĩ. Johana ikũmi na igĩrĩ rauga atĩrĩrĩ, 34. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria, oh, 31, 12:31. Rĩu nĩ hingo thĩ ĩno ĩgũcirithio, ĩgũtuĩrwo, rĩu nĩ rĩu mũnene wa gũkũ thĩ nĩ ekũingatwo. Na niĩ ndahaicio igũrũ kuuma thĩ, nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Andũ othe translator othe a thĩ moigaga atĩ Jesu akiuga ũguo amanicaga ũrĩa agakua. Ona andũ arĩa meragwo ũguo meciririe nĩ ũhoro wa gũkua, tondũ maramũria atĩ ithuĩ tũĩ watho-inĩ Kristo ndagakua. Ũyũ mũrũ wa mũndũ ũyũ wa gũkua nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũrambatio igũrũ. Ũhoro wĩgiĩ Jesu kuoywo na igũrũ nĩ ũrĩa rĩu nĩguo ndĩroiga gũtirĩ gwekĩka. Number one, angĩkorwo nĩ gwĩkĩkĩte, angĩkorwo Jesu nĩ oetwo igũrũ, andũ othe gũtingĩrĩ ngarari ciĩgiĩ Jesu. Angĩkorwo Jesu nĩ oetwo igũrũ, gũtingĩrĩ ngarari cimwĩgiĩ. Johana, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana o ĩno, Johana o ĩno ithatũ, Johana ĩno ithatũ ikũmi na inya ĩroiga atĩrĩrĩ, na ta ũrĩa Musa aicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ, noguo mũrũ wa mũndũ ena bata ahaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Kwamba tũkahĩngĩcwo na nĩ ũrĩa ũkũmwĩhoka. Ta thikĩrĩria, Jesu rĩ, kuoywo na igũrũ nĩ atĩa? Kuoywo na igũrũ nĩ atĩa? Haha aroywo na igũrũ andũ othe matuĩke ake, andũ othe matuĩke ake. Nĩ ha? Nĩ ha? Tondũ thaa ici ũguo andũ othe ti a Jesu. Ũmũthĩ tũhunjagia Jesu gaidi. Ũkoretwo ũkĩhunjĩrio Jesu, Jesu ũrĩa ũkoretwo ũhunjĩtio nĩ Jesu gaidi. Jesu araihanĩrĩirie na injiri, injiri ĩrĩa Jesu ahunjirie e gũkũ thĩ ndĩrĩ yahunjio ona kĩ, ona hanini, ona hanini. Hĩ, ĩ hihi nĩ ĩhunjĩtio ona 1%? Angĩkorwo nginya rĩtwa, rĩtwa rĩ wiki, rĩtwa rĩ wiki tu rĩrĩa maheni kuma Yeshua, Yehoshua ĩgoka Jesu. Angĩkorwo rĩtwa rĩenyewe nĩ rĩa maheni ĩ, nĩ arĩa ahunjio, ndarĩ ahunjio. Na nĩkĩo nĩ ndĩreraga andũ wĩra ũrĩa twĩ naguo gũtirĩ ndungata ya Ngai yanaruta wĩra ta ũcio. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Gũtirĩ wanatũmwo nĩ Ngai ena akĩruta wĩra ta ũrĩa ũrendekana ũrutwo, kana wĩra ũrĩa tũraruta. Gũtirĩ ona ũmwe. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ngai gũcerera thĩ, acereire thĩ hĩndĩ ya Musa, agĩũka akĩheana ũhoro Sinai. Na Ngai gũka okaga akahe andũ ũhoro ũngĩnyitwo nĩ andũ othe, mũndũ ũngĩenda kũũjoini harĩ ũhoro ũcio agakorwo nĩ mũhingũrĩre. Gĩtũmi kĩa njuge atĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa wothe wanarutwo, wanetanio na Ngai. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ kĩ? Nĩ gũkorwo Musa hĩndĩ ĩrĩa athire kũruta ciana cia Isiraeli Misiri, ciana cia Isiraeli nĩ cioĩ nĩ ciũrĩte. Ciana icio nĩ cioĩ ciĩ ũkombo-inĩ. Ciana icio nĩ cioĩ itiũĩ Ngai. Ciana icio nĩ cioĩ citiũĩ mĩtaratara. Ciana cia Isiraeli nĩ cioĩ, mbarĩ ya Jakubu nĩ yoĩ, ndĩũĩ mĩtaratara ya Ngai, nĩ yoĩ. Jesu agĩcoka agĩũka agĩthiĩ kũhunjĩria andũ arĩa already moĩ. O mũndũ ũramenya gũtharia ti wega, mũndũ ũramenya kũiya ti wega. Na nĩkĩo Jesu nginya akĩũria aroria atĩrĩrĩ, atĩ maathani marĩkũ? Ndũkaiye, ndũkorage, ndũke. Akerwo maathani macio ndũire hingagia kuma ndĩ mũnyinyi. Mũndũ akamũcokeria ũguo. Koguo Jesu oka kũrĩ andũ arĩa mena maathani, nake aruta wĩra wake. Thaa ici ũguo ĩ, hĩ, thaa ici ũrakora mũndũ mũrogi no nĩ wa Ngai akiuga, ona nĩ aredifendi nĩ wa Ngai, atĩ nĩwe ũtaranyita, we nĩwe mũtukanĩre, nĩguo aroiga. Thaa ici ũrakora gĩtharia kĩa Ngai, we nĩwe mũtukanĩre, we nĩwe ũtaranyita. Thaa ici ũgakora mũndũ muni thabatũ ya Ngai, na mũndũ ũcio ti atĩ ndoĩ thabatũ ĩkuo, nĩoĩ no ekaga ũguo akiuna tondũ we nĩwe mũtukanĩre, tũtirĩ ihinda rĩu rĩa maũndũ macio. Koguo injiri ya thaa ici ĩgakorwo ĩ nditũ, ĩno ya revival, gũcokia ũhoro wĩgiĩ mũtugo wa Ngai. Injiri ĩyo ĩgakorwo ĩ nditũ mũno gũkĩra injiri iria cianakorwo ikĩhunjio. Ĩgakorwo ĩ nditũ mũno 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 gũkĩra injiri iria cianakorwo ikĩhunjio either nĩ kuma Musa nginya anabii, ĩgakorwo ĩ nditũ. Gũgakorwo maũndũ macio nĩ maritũ mũno. Tondũ hau noho ũrakora, ta rĩu hĩndĩ ya Musa gũtiarĩ na opposition, na andũ arĩa marehire opposition kidogo, matũraga nginya ũmũthĩ atĩ nĩ meragwo maharũrũkaga atĩ nginya ũmũthĩ. Thĩ ĩkĩmameria. Ũmũthĩ ũyũ ũrakora opposition, na opposition ĩyo nĩ mũndũ ũrauga atĩ nĩ Ngai aragitĩra. Ũkiuga maathani ma Ngai macoke, he mũndũ ũrakũhe opposition, maathani matibatiĩ gũcoka na gũtingĩhotekeka, maathani mau marĩ maritũ. He mũndũ ũrakwĩra ũguo na nĩ mũhunjia. Already twĩna ahunjia mena cover, mena ũthiũ, mena ũkĩmarora nĩ a Ngai no nĩ a Caitani. Makĩhunjia injiri. Ũmũthĩ ũyũ noguo mũndũ Illuminati e kanitha akiuga mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ noguo mũndũ devil worshiper, mũndũ ũrahũthĩra mahinya ma nduma arahonia andũ kanitha. Ũmũthĩ ũyũ noguo ciama iraringwo cia maheni, kana nginya ciama ciama no iraringwo na mahinya ma Caitani, na mũndũ ũcio akiugaga nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo maũndũ mahithanĩtio, ũmũthĩ ũyũ nĩguo ngano ĩtukanĩte na thawani. Na ngano na thawani, thawani nĩyo nyingĩ, nĩ kuga mabundisho ma nduma nĩmo maingĩ gũkĩra motheri. Koguo wĩra ũyũ ũgakorwo wĩ mũritũ gũkĩra marĩa mothe manakorwo makĩrutwo. Hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ kaingĩ ngũkorwo atĩ ndironeka mĩtambo-inĩ, nĩ ndĩrakorwo ngeretie juu chini ũrĩa ingĩthondeka andũ kana tũngĩaranĩria na andũ nĩgetha kuoneke andũ mekũheana aingĩ, kũharĩrĩria agethi aingĩ, tondũ nĩ anyinyi mũno, nĩ anyinyi mũno kũharĩrĩria agethi aingĩ. Na nĩkĩo kaingĩ no ngakorwo no njage ngakorwo ndingĩoneka ngĩharĩrĩria agethi aingĩ nĩgetha nĩgetha gũkĩgethwo wĩra ũyũ ũkorwo wĩ mũhũthũ, nĩgetha kũgĩkaanio ngano na thawani ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũhũthũ. Nĩ ũndũ ngakorwo ngĩaga mĩtambo-inĩ andũ angĩ mageciria atĩ Ngai wathire, kaĩ kaĩ ũhoro watigire. Ngĩtiga rĩ, kana ndige njĩke atĩa? More than 90% ya ũrĩa njĩkaga nĩ wĩgiĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro peke yake, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90. Ona icio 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 ndĩratara icio nyinyi nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa, nĩ ndĩire, ndanyua, ũguo tũmaũndũ tũu ũguo. No maũndũ macio mothe gũthiĩ gũikara mothe nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro peke yake, nĩgetha tũtigĩrĩre nduma na ũtheri nĩ yeheranwo, nĩgetha bũrũri ũhone, nĩgetha tũtige gũcera mũndũ athiĩte ũguo agacemania na mũndũ mũrwaru, agacemania na mũndũ mwonju, agakora mbembe nyũmũ. O ngĩthiaga na bara ũguo ngĩonaga mbembe nyũmũ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩgĩa thayũ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩrũgama atĩ nduĩke rĩu o nĩ ndahorera atĩ rĩu nĩ ũguo. Koguo ona hĩndĩ itaroneka ngakorwo ndĩ speed-inĩ nene mũno, na ndauga wega ngĩharĩrĩria andũ mekũhota kũgetha, andũ mekũhota kũgetha thawani na ngano na thawani cigwo mwanya mwanya, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo, nĩgetha ituĩka rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkinya mũico. Twakorwo o buriga-inĩ icio twĩ mahenya-inĩ maya ũguo, ũgacemania na andũ matiganĩte, ũgacemania na andũ anene a ndini, aya na gũkũ, aya na gũkũ, aya na gũkũ, angĩ makĩenda gũkũiguithia ũtige ũhoro ũcio, angĩ makĩenda kũnjiguithia ndige ũhoro ũcio, no magacoka kuona ũhoro ũcio nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na hau ngagathĩrĩria Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũu ũhoro no ũrathiĩ na mbere. Reke njoke haha he Jesũ. Ũhoro wa Jesũ ũgakorwo atĩ injiri ĩyo ndĩrĩ yahunjio. Ndĩrĩ yahunjio atĩa? No kũhoteke injiri ya Jesũ nĩ ĩrĩ yahunjio, na Jesũ arenda tũtigecirie kuna watho, no nĩ tunaga. No kũhoteke, no kũhoteke injiri ya Jesũ nĩ ĩhunjagio, na Jesũ aroiga ndũngĩmũmenya ũtoĩ ũhoro wa Musa. No kũhoteke nĩ tũĩ Jesũ na Musa tũtimũĩ. No kũhoteke Johana 5:46 na 47 ĩndĩ ĩrauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ, gũtirĩ mũndũ, ĩyo nĩ 6:44 na 45, 5:44, 46 na 47 ĩ, angĩkorwo mũtiĩtĩkirie ũhoro wa Musa, niĩ mũtingĩnjĩtĩkia. Nĩ Jesũ ũroiga. Rĩu kwahota atĩa twĩ kwa Jesũ atĩa? Injiri ya Jesũ tũmĩnyitĩte atĩa angĩkorwo tũtinyitĩte ya watho? Injiri ya watho nĩ direct, injiri ya Jesũ nĩ indirect. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩhota kũnyita injiri ya indirect atambĩte kũnyita ya direct. Fact, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka wĩre mũndũ oime Koinange, yani ndũngĩũka wĩre mũndũ ndakanecirie gũthiĩ Koinange na hĩndĩ ĩyo Koinange. Tũnyitane wega, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora mũndũ mũnyui wa njohi Ũmwĩre atĩ ndagacoke gwĩciria kũnyua njohi, no ambire atige kũnyua njohi, no ũkorwo ũrenda kũmũraga. Rĩu Jesu aroiga nginya tũtigecirie. Ta imagine injiri ya Jesu ĩhunjĩtio atĩa na Jesu we mwenyewe aroiga tũtigecirie, okire kũgacenjia watho. No kũhoteke injiri, no kũhoteke injiri ya Jesu nĩ ĩhunjie na already tugaga Jesu nĩ aninire watho na tũkaina nginya nyĩmbo. No kũhoteke Jesu we mwenyewe arauga tũtigecirie, okire kũnina watho. Jesu arauga tũtigecirie, already already tũrauga atĩ Jesu akĩnina watho. Ĩ kaĩ nĩ maitho twahingire, nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ? Jesu we mwenyewe arauga tũtigecirie, ithuĩ tũgeka tũtigecirie ũguo. Rĩu ĩ na njĩra nguhĩ, injiri ya Jesu ĩmbĩcĩtwo na ndũgecirie kuna watho. Ĩyo nĩyo injiri, ũcio nĩguo ũira wa Ngai. Rĩu ũgacoka ũkanyitithanio na maũndũ ma ũrathi. No ho ũhoro wa mũtugo na ho ũhoro wa ũthingu nĩ mũndũ ndakanecirie, mũndũ ndakanecirie kuna, kana mũndũ ndakanecirie kuna watho. Ĩyo nĩyo injiri. Nĩ kuga atĩa? Jesu nĩ kũrerwo nĩ he maũndũ maingĩ mũno Jesu ekire, ona he maũndũ maingĩ mũno aririe. Gũtirĩ kaũndũ ka watho Jesu atarĩrĩirie thĩinĩ wa mawatho mothe marĩa Ngai aheanire. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ka watho Jesu atarĩrĩirie, nĩ kwandĩkwo matandĩkirwo, gũtirĩ ona kamwe, tondũ ũcio nĩguo muoroto wa injiri. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ, he maũndũ atange, he maũndũ mekĩrĩirwo mũno ndangĩatindire akĩmarĩrĩria, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mĩhumbĩre, tondũ already andũ arĩa makorwo nĩ Jesu already nĩ mehumbĩte, ndangĩathire anjĩtie kũmamũrĩka. Tũnyitane wega, thaa ici nĩ hĩndĩ kũrarĩrwo mũtugo rĩngĩ, tondũ already andũ nĩ morĩte mũtugo-inĩ. Jesu ndangĩatindire akĩmũrĩka andũ kwĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhumbĩre, tondũ already andũ arĩa aragia nao nĩ mehumbĩte. Jesu maũndũ marĩa andũ mekaga, maũndũ marĩa common andũ mekaga, ndangĩatindire akĩmamũrĩka mũno, tondũ already andũ nĩ marameka ũrĩa gũbatiĩ. No rĩu he maũndũ marĩa andũ mehithanagia makameka, ũhoro wĩgiĩ ũtharia, wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na ũthũ na mũndũ, ũhoro wĩgiĩ kũũraga, maũndũ macio mothe Jesu nĩ amũrĩkire. Na Jesu araruta ũhoro wĩgiĩ, na Jesu araruta na akauga nĩ mweri wona ũhoro wĩgiĩ physical. Ta rĩu kwa mũhiano, nĩ tũkĩringithania ũhoro wĩgiĩ rĩathani rĩa ndũkaiye, watho ugĩte atĩ mwerirwo mũtikaiye, atĩ mũndũ ũrĩa ũkaiya nĩ agatuĩka wa gũcirithio. No niĩ nguga atĩrĩrĩ, mũndũ ndakanecirie kũiya. Ĩyo nĩyo injiri. Rĩu mũndũ ũkwanjia kũũria atĩ hau handĩkĩtwo ha? Injiri ya Jesu ĩmbĩcĩtwo na ndũgecirie. Na injiri ya Jesu yanjĩtie na yanjirie na anabii, na nĩkĩo anabii tũrona, na nĩkĩo anabii tũrona makĩaria nginya maũndũ ta macio. Ta rĩu kwa mũhiano, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩaria thĩinĩ wa roho, akĩaria thĩinĩ wa roho, Daudi aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ injiri, ũyũ ti ũhoro wĩgiĩ wa watho, nĩ ũhoro wĩgiĩ injiri. Nĩ gĩbengee kĩa watho thĩinĩ wa ũndũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtagwo injiri. Jesu akĩaria arauga, mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa roho arauga atĩrĩrĩ, 66, Thaburi nĩ 66, 66 mweri wa 18, arauga atĩrĩrĩ, ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu na ngoro yakwa rĩ, Mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩanjiguire. Koguo kũringana na Daudi akiuga, gwĩciria tu kwagana, gwĩciria waganu, yani gwĩciria kuna watho, ũnyite wega, ĩrĩu ĩno nĩ injiri. Gwĩciria kuna watho, Ngai ndangĩkũigua, tondũ kũringana na watho, kũhũgũra gũtũ ndũkaigue kĩrĩra, mahoya maku nĩ kĩndũ kĩ magigi, thimo nĩ nyandĩke. No Daudi akĩria thĩinĩ wa roho, akĩaria ta tarĩ kũratha kana tarĩ mũnabii, nĩ aroiga wega atĩrĩrĩ, angĩakorirwo arũmbũĩtie waganu na ngoro yake, Mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩamũiguire. Kũrũmbũiya tu ndekĩte, ndarĩ araiya, ndarĩ aratharia, ndarĩ aroraga. Angĩakorirwo arũmbũĩtie waganu na ngoro yake, angĩakorirwo arũmbũĩtie ũhoro wĩgiĩ kuna watho na ngoro yake, Ngai ndangĩamũiguire. Ĩyo nĩyo injiri. Nĩ tondũ ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Ũhoro ũcio tũkiuga ũguo ĩ, nĩ kuonana na tondũ watho no ũraunwo ĩ, na tuoria andũ makauga ndũngĩhota gwathĩkĩra watho. Nĩ that means ona injiri ona ndũngĩhota kũmĩhutia. We are fake. Jesu tũtũraga tugaga pa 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 maheni. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩhota kũigua Jesu ataiguĩte watho. Gũtirĩ, ndũngĩhota. Ũngĩhota atĩa na Jesu aroiga atĩ maita 49 twĩrĩtwo atĩ tuohanagĩre maita 49, Jesu amekĩra maita 490. Ũngĩkorwo atĩa nĩ ũiguĩte Jesu no ndũiguĩte Musa? Ũngĩkorwo atĩa atĩ nĩ ũrahũra mũndũ ũtakinyĩtie, atĩ nĩ ũragũtha mũndũ atakũhĩtĩirie maita 49? Mũndũ akũgũtha maita, mũndũ ũkũhĩtĩria maita matano nĩ ũmũgũthire, nĩ ũhĩtũkire nake. Atĩ no nĩ ũhingĩtie watho wa Jesu ũkũhera maita 49. Is it possible? Is it possible? No kũhoteke? No kũhoteke atĩ nĩ ũrauna watho wa Musa no wa Jesu ndũroina? No kũhoteke? He mũthuri wanjĩrĩte no kũhoteke atĩ ndũrauna wa, atĩ watho wa Musa nĩ ũrauna no wa Jesu ndũroina. No kũhoteke? Gũtingĩhotekeka ona atĩa. Nĩkĩ? Musa arenda wĩke na gĩko, Jesu arenda wĩcirie ũthitangwo. Jesu arenda wĩcirie. Kwa mũhiano, Musa akauga atĩ ndũkorage. Musa ndio injiri ya watho wa Musa kana watho ũrĩa waheirwo Musa ũroiga mũndũ ndakorage. Jesu akoiga ona ndũkanarumane, ndũkanarakarĩre mũndũ. No ũrage mũndũ ũtamũrakarĩire, to ũgirire kwa mũtino. Kwa mũtino ũgũkorwo ũgũtwarithia ngari ũguo ndũkũmuona ngo mũgũthe, no ugire ũguo. No ũhoro wĩgiĩ atĩ kũraga kũrĩa kwacirithanagĩrio, tondũ ndũngĩoragire mũndũ kwa mũtino ũthi wĩke atĩ ũtuĩke wa kũragwo nawe. Koguo kũraga kũrĩa gwa atĩ woya rũhiũ waigĩrĩra mũndũ watema, woraga, wang'ea mũndũ. Musa ĩ oigaga nĩ ũgacirithio. Jesu ndarenda ona ũkinye kũu. Jesu arauga warakarĩra mũndũ nĩ ũgũtuĩka wa gũcirithio, na wera mũndũ wĩ mũkĩgu wĩ wa jehanamu. Rĩu rĩ, no ũcio ũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ athĩkĩire watho wa Jesu no wa Musa nĩ arauna? No kũhoteke? Rĩu ithuothe tũtuna, ithuothe nĩ tunaga watho wa Musa, no tũkĩĩra ĩ wa Jesu tũtiunaga. Atĩa? Kũngĩhoteka atĩa? Kũngĩhotekeka atĩa? Nĩ kĩũria. Kũngĩhotekeka atĩa? Watho wa Jesu watho wa Jesu tũtiroina, no wa Musa nĩ tũroina. Atĩa? Gũtirĩ mũndũ, watho wa Jesu gũtirĩ ũhingagio, na nĩkĩo ũrona andũ mena mababa ma kĩroho na mami ma kĩroho, ũndũ Jesu agirĩtie. Mathayo 23:9. Ũkaihũra arimũ aingĩ a kũheana ũhoro, andũ makeita arimũ, na kamwarimũ gakanyihio mũno, na mwarimũ nĩ Mesia peke yake. Gũkaingĩha atongoria, andũ metagwo atongoria, na mũtongoria nĩ Mesia tu. Maũndũ macio mothe magakorwo mekuo, no nĩ tũĩ injiri ya Jesu. Tũmĩũĩ atĩa? Jesu akĩheana ũhoro aroiga atĩ ũrĩa Afarisai maiguaga, ũrĩa Afarisai marutanaga tũmathikĩrĩrie, no ũrĩa mekaga tũtigeke. Ũguo nĩguo Jesu ararutana. Koguo ũthikĩrĩrie ũhoro kuma kwĩ aikarĩri gĩtĩ kĩa Musa na wĩke ũrĩa maugaga. Ũmũthĩ ũhoro ũyũ ũngĩheana, niĩ ndiheanaga mũndũ atuĩke mũcirika wakwa. Acirika mabatiĩ gũkorwo marĩ a Ngai. Mũndũ atuĩke mũcirika wa Ngai, mũndũ athĩkĩre Ngai. Watho ũyũ ti niĩ, watho ũyũ warutirwo ona cuka atarĩ mũciare mĩaka makiri. Watho ũyũ ndĩroka kuga ũcokio Niĩ watho ũcio ũkĩheanwo ndiarĩ kuo. Ndiarĩ kuo ona atĩa, ona ndioĩkaine. No ndoĩkaine na kũu nĩ Ngai, no ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ndĩ thĩ ndioĩkaine ona hanini. Koguo maũndũ maya mothe andũ magĩbuata, mũndũ ndakanjĩre atĩ te mũcirika wa ũng'ania. Gũtirĩ mũcirika wa mũndũ. Ũhoro wĩgiĩ watho gũtirĩ mũcirika wa mũndũ. Andũ othe matuĩke acirika a Ngai. Andũ mathĩkĩre Ngai ũrĩa athanĩte. Na andũ meka ũguo nĩ mekũhona. Ti mũndũ anjie kuga atĩrĩ, niĩ ngĩrĩ mũcirika ĩ anga kĩ. Ĩ mũcirika atĩa? Andũ matuĩke acirika a Ngai. Nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, mũndũ e kũu arĩ kana mũndũ o harĩa arĩ nĩ Ngai ũramũrora. Ũhoro wĩgiĩ gwathĩka gwake nĩ Ngai ũrarora. Koguo ũhoro wĩgiĩ gwathĩka gwake tini ndĩrabatara ndore, tini ndĩrabatara nyone, nĩ Ngai ũrabatara one, ũrĩa wonaga kila kũndũ. Andũ matuĩke acirika a Ngai, matige gũtuĩka acirika a mũndũ kĩũmbe. Andũ gũtuĩka acirika a Ngai, ĩyo nĩyo injiri ya Jesu. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, andũ nĩ andũ makoragwo marĩ acirika a andũ kĩũmbe. Na nĩkĩo kwĩna spiritual dad, spiritual mom. Niĩ ndĩ servant tu, niĩ no gũkinyia ndĩrakinyia ũhoro. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩnjũria atĩ atĩ kana gũtuĩka ndaraca. Ĩĩ, batiĩ gũtuĩka ndaraca. Batiĩ gũtuĩka ndaraca ya gũkĩria andũ. Gũkĩria ũguo wone muoyo. Gũkĩria ũguo wone muoyo. Batiĩ gũkorwo ũguo. Batiĩ kũheana ũhoro A to Z ũrĩa ũbatiĩ. Either wĩ mũrũrũ kana ũtarĩ mũrũrũ. Na andũ matikariganĩrwo atĩrĩrĩ, o tũikarĩte haha ĩ, ũhoro wĩgiĩ Great Revival ĩkĩheanwo, ũhoro ũyũ wa mũico ũkĩheanwo, nĩgetha thĩ ĩhone. Andũ matikariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ noguo ũbatiĩ kũruta nja ciothe. Ũndũ wothe wanagia andũ, ũndũ kaũndũ gothe kanarehe thĩna, maũndũ mothe matarĩ macokio, maũndũ macio mothe nĩ mabatiĩ kuma thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Injiri ĩheane ũhoro na kũheanwo direction thĩinĩ wa maũndũ mothe magiaga andũ, andũ monio gacĩra harĩa mekũgera. Gũtigakorwo kwĩna thĩna o wothe, gũtigakorwo kwĩna ũndũ o wothe, gũtikagĩe mũndũ ũroiga wũĩ, gũtikagĩe mũndũ ũtarĩ na gĩkeno kĩrĩa arenda. Ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ. Ti mũndũ ũngĩ arauga mbu na hau. Na Ngai nĩ mwega. Ituĩka rĩa watho rĩgĩkwo, andũ othe nĩ marekagĩrĩrio makerwo maingĩre. Nayo nĩ ũguo, ũcio nĩguo, ĩyo nĩ injiri ya Jesu yugĩte. Atĩ he hĩndĩ andũ metirwo iruga, andũ makĩaga gũthiĩ arĩa metĩtwo. No nĩ gwacokire gũkĩrwo gũkĩrogotwo andũ angĩ, makĩrwo maingĩre marĩe. Ũguo nĩguo gũgathiĩ. Nĩyo nĩyo nĩ ngerekano ĩgiĩ ũthamaki. Atĩ andũ arĩa me, andũ arĩa metĩirwo iruga matiaingĩrire. Na ũguo nĩguo kũrathiĩ. Atĩ andũ arĩa matũrĩte matoĩ ũhoro, acio nĩo maranyita ũhoro na njĩra nene na makanjia gũbundithania. Mũndũ ũtũrĩte ta abingaga ũhoro, mũndũ ũtũrĩte atarĩ ona ndarĩ anyita kĩndũ, mũndũ ũcio nĩwe ũmũthĩ ũyũ araingĩra na akanjia gũbundithania ũhoro. Nginya ahunjia makanjia kũrigwo karĩ atĩ andũ othe tũmũtũrĩte tũmahunjĩirie no matiiguaga. Nĩkĩ kĩratũma maigue? Nĩ tondũ ũguo nĩguo ũrathi ugĩte. Andũ acio nĩ makaigua na manjie kũhunjia. Mahunjĩrie andũ na manyite. Ũguo nĩguo kũrĩ. Injiri ya Jesu nĩ yaumbũrire maũndũ mothe, maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte na marĩa mothe mekirwo, macokire gwĩkwo. Maũndũ mothe Jesu nĩ aririe. Tondũ nginya ũhoro wĩgiĩ gũka kwa injiri ya nduma, Paũlũ nĩ ĩno yokire na mbũtũ ĩno igĩrĩ, Paũlũ na Muhammad. Inji maũndũ macio Paũlũ Jesu nĩ aumbũrire. Akiuga ũhoro wĩgiĩ kũhĩngithanio no ũroka. No nginya ũke. Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma kũhĩngithania matagoka. Maũndũ macio ma kũhĩngithania nĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩa makũrutaga kwĩ Ngai. Kũhĩngwo nĩ kũrutwo kwĩ Ngai. Kũhĩnga mũndũ nĩ kũmũruta kwĩ Ngai. Okorwo Ngai augĩte ndũkarĩe ngũrwe, ũgathoma handũ ũkanjia kũrĩa. Okorwo Ngai augĩte ũtĩe thabatũ, ũkahĩngwo, ũkanjia kuma, ũkanjia kũrutaga wĩra mũcibi ta thaa. Okorwo Ngai augĩte ndũgatharie, ũkahĩngwo ũgathoma handũ ũkanjia gũtharia. Maũndũ macio marĩa nĩmo mahĩngithanagia na me thĩinĩ wa injiri, na nĩmo ngano na thawani. Maũndũ marĩa moru makĩrũgamĩrĩra thawani ĩrĩa yahandirwo nĩ ũrĩa mũru, na maũndũ marĩa mega makĩrũgamĩrĩra injiri ĩrĩa yahandirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Ũhoro ũcio wothe nĩ mũheane, no andũ magatũra ĩtaũrĩtwo mataũrĩirwo na njĩra ĩngĩ, no gũtirĩ ũndũ ũhoro ũtarĩ mũheane. Ũhoro nĩ warĩ mũthũkie, ũhoro nĩ warĩ ũthũkio, na ũhoro ũcio nĩ wahingire. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa agethi magethe. Agethi ũkĩrai, andũ manjie tũthiĩ na mbere kũgetha, o mũndũ na wĩra wake. We ũkĩnyitĩrĩra mwena ũyũ, ũyũ ũngĩ akĩnyitĩrĩra mwena ũyũ, ũyũ ũngĩ akĩnyitĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ, nake ũcio ũngĩ akĩrumana, tondũ gũtikĩagaga mũndũ ũkũrumana, gũtikĩagaga mũndũ ũgũikara hau muoe kando arumanage, ũcio ũngĩ nake akĩrumanaga. Noguo no wĩra wake, nĩgetha gũtikanakĩage ũgakĩũra. Ngai ndagagĩtuĩke wa maheni atĩ atĩ nao andũ arĩa atĩ kaba matangĩaciarirwo no nginya magĩkorwo meho. Maũndũ macio mothe ũguo tũgĩka, mũndũ maũndũ macio mothe tũgĩka, kana maũndũ macio mothe ngĩka, ngeka na hakiri cia watho. Maũndũ macio mothe ngĩka, ngeka na hakiri cia watho, ngeka nyitĩte watho ũguo, nĩgetha ngĩenda gũtigĩrĩra anja ciothe thĩ, anja ciothe nĩ cioneka, na ũthamaki wa thayũ ũtuĩke nĩ ũthamaki wa thayũ wa ma. Ngĩka maũndũ macio mothe ũguo, he mũndũ ũkũgeria he mũndũ ũkũgeria kũrehe ũtarani. Hihi maũndũ macio tũbatiĩ gwĩka atĩa? Na njĩraga ngauga wega atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtibatiĩ gwĩka maũndũ macio, ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ũkĩheana maũndũ macio, ũbatiĩ ũkorwo ũkiuga nĩ atĩa nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo. Ti uge atĩ ĩhĩ nĩ nĩ wahĩtia, ũbatiĩ gũkorwo wĩ hau ũguo ũkiuga. O rĩrĩ na ngacoka ngamakio ngarora atĩ ĩhĩ hau nĩ ũrahĩtia, na ndirona mũndũ ũraheana ũhoro rĩu ndakahĩtie aheane. Na mũndũ ndangĩheana ũhoro haha, nĩ njugaga andũ makoria ciũria ona kũrĩa guothe tũthiaga, ta rĩu kũrĩa guothe nĩ ũguo maitho matunĩhĩte, ti kĩndũ nyuĩte. Mũndũ ahota kuga nona mũndũ ũcio oka anyuĩte, ti kĩndũ nyuĩte ona kĩnini. Gwĩciria ndia mathaa marĩa njarĩtie nĩ maingĩ mũno. Mũthenya ũcio warĩkia gũthira wa thabatũ, mathaa marĩa njarĩtie nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Koguo agakorwo nginya ira hĩndĩ mĩmera ũthiĩte ũguo ĩgakira ki, ndakunda maĩ yacoka. Ndĩrera Ngai etĩkĩre ũhoro ũyũ tũkorwo tũkĩrĩkia, tondũ already andũ nĩ metereire maheo ũhoro, na already andũ nĩ maikarĩte thĩ, kana already andũ nĩ mathukũkĩirie nĩgetha makorwo magĩthikĩrĩria ũhoro. Koguo mũndũ akauga atĩ kaĩ ũcio kaĩ kanyuire atĩ kĩ, kanyuire kĩ, nyuĩte o maĩ matheri. Na thengiũ mũno inyuĩ inyuĩ tũranyitanĩra. Ĩĩ, thayũ thayũ. David, nĩ David Kariuki. Nĩ thayũ mũhoro. Ũcio nũ? David Kariuki. Nĩ thayũ mũhoro. Thayũ mũndũ wa Ngai. Thayũ thayũ. Ĩĩ, thengiũ mũno, thengiũ mũno tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na thauti ndaigua ta ĩratha gũthiĩ ũguo rĩu ĩthirĩte, no tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, koguo tũnyitane wega. Maũndũ mothe Jesu nĩ aheana. Na nĩkĩo tũrathiĩ tũgĩcokagia maũndũ mothe. Tũrathiĩ tũkĩheanaga ũhoro. Jesu tondũ ndarĩ ahunjio, nĩ hĩndĩ ara andũ mara haya, ona andũ nĩ marathiĩ makanyita haya haya haya, na nĩma ndarĩ ahunjio. Andũ arĩa maranyita ũhoro. No he mũndũ wendaga fitina, arenda kuga tũkoretwo tũkĩhunjia Jesu wa maheni. Kĩrĩ Jesu wa maheni piũ, maheni piũ. Jesu wa maheni. Jesu ura kakwĩ Jesu getĩkĩtie mũndũ atuĩke agĩe na spiritual daddy. Jesu kĩrire gwĩko Jesu ũroka gwĩkĩra watho hinya na njĩra ya kuga nginya ndũgecirie kunaĩ. Ta rĩu kipengee gĩa thabatũ atĩ ndũgane ona ndũgecirie kuna thabatũ. Ũngĩcoka atĩa uge atĩ kana ũkoretwo ũgĩbuata Jesu wa maheni? Rĩu kĩu nĩ kĩũria kana nĩ anja? Kĩu nĩ kĩũria kana nĩ anja? Andũ nĩ macokerere Ngai wa ma. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye Ngai, nĩ mamenye Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ngai ũmwe wa ma. Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Jimmy Njogu, ndungata ya Ngai, nĩtũkwendete, tũkwendeta, nĩtũkwendete, waragia ũma ihinda nĩma nĩ ikinyu andũ maneo ũhoro wa ma, okage live hĩndĩ, na okage live hĩndĩ ciothe. Nĩ ngatho mũno. Nĩ gũkorwo ndĩrakorwo, nĩngũka, nĩngũka, na tũgũka, bado nĩ ndĩrathiĩ gũkinyĩra studio ici cina andũ, kũndũ kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũndũ. He video ciĩ njĩra iroka already recorded, he video ci already recorded nĩ iroka ciĩ njĩra, kũndũ ta kwa Jeff Kuria, njuge tondũ nĩguo Jeff Kuria gwa Thũmbĩ, kũu guothe kwĩna video ciĩ njĩra nĩ iroka, nĩgetha tũkinyĩre andũ acio angĩ na angĩ na angĩ na angĩ na angĩ. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, koguo andũ maheo ũhoro wa ma. Jesu ndarĩ ahunjio, Jesu ndarĩ akorwo andũ makĩnyita nĩ atĩ okĩte gwĩka ona atĩa, tondũ nĩkĩ? Angĩkorwo Jesu aroiga nĩ ndatũmirwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia Isiraeli, andũ aya angĩ moire Jesu na njĩra ĩrĩkũ? Jesu no wa Jesu no wa okire kwĩ ng'ondu iria yũrĩte, gwetha ng'ondu iria yũrĩte ya Isiraeli. Andũ aya angĩ moire Jesu na njĩra ĩrĩkũ? Icio nĩ wega nĩ maandĩko marĩa ũtũheaga tondũ nĩ mateithagia mũno tũkĩheana ũhoro ũyũ. Thengiũ mũno, thiĩi na mbere kũheana ũhoro ũyũ. Mũndũ akanyitĩrĩra mwena ũyũ, ũngĩ akanyitĩrĩra ũyũ na njĩra ciothe, yani ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ mwena na mĩena na mĩena. Nĩ thengiũ mũno na mũno mũno ngatho kũrĩ mũtũmbi. Rĩu rĩ, Jesu haha nĩ mũnyite wega. Rĩu nĩ tũhe, nĩ hĩndĩ ikinye, nĩ ihinda rikinyĩte tũheane ũhoro wa ma, tũheane ũhoro wa Jesu. Haha nĩho kwambararia Jesu na igũrũ, kwambararia na Jesu, kwambararia Jesu na igũrũ ti ũrĩa auge, ti ũrĩa andũ manicaga atĩ kwambwo mũtharaba-inĩ, ti kwana kũgucurio mũtĩ-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa Jesu augire we mwenyewe na kũtaũ andũ mataũkwo nĩguo wega, na mamenye nginya he andũ mahĩmbĩirie ũhoro ũcio makĩhunjia ũrĩa gũtarĩ, na nĩ monetwo o gatene. Ũndũ ũcio, ũhoro ũcio, kũu nĩkuo kwambararia Jesu, kũu nĩkuo kuoya Jesu na igũrũ. Na hĩndĩ na twarĩkia kuoya Jesu na igũrũ ĩ, na nĩma andũ othe nĩ maroka kwĩ o ũrĩa augire, ũrathi ũrahinga o ũrĩa augire. Tuoya Jesu na igũrũ ĩ, andũ othe maroka kũrĩ we, nginya andũ magatamania makauga hi na haya Jesu nĩwe ũcio ĩ, hĩ, onani no nyende kũmũhunjia, onani no nyende gũkorwo ndĩngĩmũrũmĩrĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩrĩra. Ona andũ aya othe maheanaga ũhoro wa gĩkuũ, korwo andũ nĩ moĩ Jesu nũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, gũtirĩ ona ũmwe tu, ona ũmwe takara angĩmena Jesu, angĩkorwo nĩ oĩ Jesu nũ, tondũ Jesu nĩwe kĩrĩra kĩa ma, Jesu nĩwe ũndũire wa Ngai, Jesu nĩwe maathani ma Ngai, maathani marĩa, maathani marĩa tũtũraga tugaga nĩ mathirire. Koguo kanitha nĩyo ĩkoragwo ĩ mstari wa kwanza kũhũra Jesu e original form, original form ya Jesu, kanitha nĩyo ĩkoragwo ĩ mstari wa kwanza kũmũhũra. Nao andũ arĩa tuge nginya, tuge nginya ta mena nja, andũ mena nja, angĩ mena gũkũ ũguo, na he hĩndĩ ndaugire na andũ a Saudi, na andũ a Saudia nĩ mũkoretwo mũgĩka, mũkĩruta kawĩra kega mũno. Tegai andũ biũ, tegai biũ. Ona mũndũ thiĩ, ona thiĩ mũtũmĩre message, kana ũthiĩ nginya messenger yake mwandĩkĩre, ĩ ng'ania, ĩ ĩ kĩ, mũcogothe etĩkĩre ũmwanĩke. Nĩ wega, nĩ wega. Na hĩndĩ ndaugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ ngiuga andũ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũgũa, nĩ ekũgũa magerio-inĩ, ĩ nĩ agwe, ĩ nĩ agwe na kũrutanio, ĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩanĩkwo. Nĩ ng'ania nĩ aranjĩraga ona nona nona, ng'ania nĩ aranjĩraga ona nona, na ũgatigĩrĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke cira ũcio ũkorwo ũkĩhĩa wega, tondũ andũ nĩ marĩ mawara maingĩ. No mũndũ agatigĩrĩra akauga atĩrĩ, nĩ ndĩ mũthuri, inyuĩ mũratega andũ mũgakorwo mũkĩra andũ nĩ ndĩ mũthuri. Hau mũtigatigage nĩgetha cira ũyũ ũgakorwo wĩ mũritũ wĩ mũmata wega. Nĩ ndĩ mũthuri no no nyende ũguo, no nyende yani ndingĩgũthũra yani mũtirakĩmenya ũrĩa mũreka andũ. Wakĩga mũndũ ũcio agwa box-inĩ, mũndũ ũcio agwa box-inĩ ĩyo ũkamenya mũndũ ũcio ti mwega, koguo nĩ mũraruta wĩra mwega. Rĩu ĩ tũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũndũ aumire bũrũri ũyũ kana mũndũ aumire bũrũri agĩthiĩ gũthũkũma na nja o indo nyinyi, no agatũra andũ ahunjia magatũra mahũthagĩra andũ acio, magatũra mahũthagĩra atĩ Ngai auga. Na indo iria mũndũ abatiĩ kũruta tu nĩ indo iria nĩ indo iria njethane tu. Na nĩ ndanaruta andũ ngamera makĩria ma gĩcunjĩ gĩa ikũmi, indo icio ingĩ ciothe nĩ cia kwĩyendera. No ũkorirwo nĩ kĩndũ gĩa kwĩyendera, ti wĩrwo atĩ Ngai aranjĩra ngiri magana ma, ũcio nĩ ũici. Angĩkorwo wona ciringi 100 ũguo, gĩcunjĩ gĩkoragwo gĩ 10%, ũngĩruta ciringi ĩngĩ ĩmwe yũke ciringi 11, ciringi ĩmwe ĩyo nĩ sadaka, nĩ kwĩyendera. Noguo nĩguo watho wa Ngai ugĩte na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ kwĩyendera. Rĩu kumagia hau ũguo ĩ, atĩ ũkwĩrwo atĩ anga nderirwo nĩ Ngai ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngiri magana matatũ. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngiri magana matatũ atĩa? Tondũ auma na mirioni ithatũ, ũkũrĩhĩtwo mirioni ithatũ. Tondũ gĩcunjĩ kĩa Ngai kiugĩtwo tũ gĩa ikũmi ĩ, kũrathiĩ atĩa atĩ nderirwo nĩ Ngai ũrute gĩcunjĩ kĩa ngiri igana? Tondũ haiya, gĩcunjĩ kĩa gĩcunjĩ ndũbatiĩ gũkinyia gĩcunjĩ uge rĩu gĩcunjĩ gĩa ikũmi, rĩu amenye okorwo ena ciringi igana akũnengere ciringi ikũmi. No rĩu ĩ, hĩ, mũndũ nginya arabidi nginya akombe maũndũ marĩa magereirio nĩ magereirwo andũ. Rĩu ĩ, no rĩu ĩ, thĩna ona ũgokĩra haha. Andũ arĩa maratũmĩrwo indo ici ĩ, nĩ arĩa mahũraga Ngai. Nĩ arĩa mahũ-, nĩ arĩa makonyoraga Ngai. Nĩ arĩa makonyoraga Ngai nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa maugaga watho nĩ wathirire. Jesu arauga tũtigecirie watho nĩ wathirire. Tũtigecirie ũka kũnina watho. Tũtigecirie. Mathayo 5:17, tũtigecirie okire kũnina watho. Ũguo nĩguo Jesu aroiga. No he mũndũ uga watho nĩ wathirire. Nawe atĩ wĩ kũndũ atĩ ũraruta wĩra atĩ nĩgetha Ngai akũrathime. Atĩ ndwendaga kũrĩa gĩcunjĩ. Atĩ ndwendaga kũrĩa gĩcunjĩ. Atĩ ndwendaga kũrĩa gĩcunjĩ kĩa Ngai. Ũgatũmĩra. Ũgatũmĩra thũ ya Ngai. Ũreroga nĩkĩ? Ũreroga? Ũgatũmĩra thũ cia Ngai nĩgetha mathiĩ na mbere magĩe na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambirwo mũno, nĩgetha magĩe na hinya wa gũtambia ũhoro ũcio wa watho wa Ngai nĩ wathirire. Ũndũ ũcio nĩguo ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere, ũguo nĩguo gũtũire. No ndamwĩra ũhoro ũcio nĩ ũkinye mũthia. Ũhoro ũcio, geriai ũndũ ũcio ũrĩa ũgũkinya mũthia. Ũhoro ũcio ũkinye mũthia, no kinye mũthia, no kinye mũthia. Reke gũtige gwakwo. Ta rĩu njiguaga atĩ ĩ tũrenda gwaka kanitha ĩ, na Ngai aranjĩrire macini nĩ ũkũgũra atĩa ũ? Tondũ indo icio ticio cibatiĩ kũgũra macini. Indo icio icio ikũmi icio ĩ, gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi ĩ, tikĩo gĩbatiĩ kũgũra macini, kana cikĩgũrwo nĩ mwĩyenderi. No cigũrwo nĩ mwĩyenderi. Hau ndirarega hau. No cigũrwo nĩ mwĩyenderi. No rĩrĩ, karĩ ũkerwo atĩ Ngai araugire atĩ nĩ atĩ nĩ macini icio nĩcio ikũhunjia, ona nĩcio atĩ ta rĩu twakorwo twĩ Thursday, ũkanjia kwĩrwo na Ngai arauga nĩcio ikũhunjia Sunday. Kwanja irahunjia Sunday atĩa? Atĩ nĩcio ci thabatũ Sunday, thabatũ, kũrĩ kuma rĩ? Aya, Ngai nĩ Constantine ũrĩa wacenjirie thabatũ. Ũhoro wĩgiĩ ta rĩu thabatũ nĩ rũri rwa Ngai. Thabatũ kũhurũka, kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya mũgwanja. Na mau nĩ maũndũ makoretwo matekũhunjĩrio andũ. Na nĩkĩo, na nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ thabatũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo me wĩra, nĩ ĩrĩ moritũ mao, hau nĩ ndĩramenya ũguo. Andũ manyite ũguo, hau nĩ ndĩramenya ũguo. Nĩ ĩrĩ moritũ mayo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo marĩ andĩke. Na nĩkĩo tũraheana ũhoro tũkinyĩre nginya ũcio kwandĩkĩte. Twakinyĩra ũcio wĩyandĩkĩte, wĩra witũ tũtiahũthia wĩra ũcio. Nĩkĩo tũrenda hinya wa gũkinyĩra nginya mũndũ ũcio. Wa gũkinyĩra mũndũ ũcio kwandĩkĩte. Mũndũ ũcio kwandĩkĩte to anyita ũhoro ĩ, ona nĩwe ũrĩkwĩraga we ta inũka ihenya. Koguo ũhoro ũcio nĩ wahũtha. Nĩgetha hatikagĩe, ona nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũkũgĩa thĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ arathĩka. Nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa thayũ ũrahandwo, ti ũthamaki wa thĩna, nĩ ũthamaki wa thayũ. Ũrĩa ũbatiĩ kũingĩra wega kahora, ti wĩingĩre o rĩmwe pa, wĩingĩre o rĩmwe kahora ũthamaki wa thayũ. Ĩĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩkorwo na kĩũria no akorwo akĩnjũria thĩinĩ wa andũ arĩa marakorwo makĩnjĩndorera kana arĩa marakorwo magĩthikĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ndĩraria, mũndũ akorwo akĩnjũria kĩũria na nĩ ngũthoma message iria mũrakorwo mũkĩndũmĩra. Twĩrogete mũno no Ngai arotũiguĩra tha, arotũruta kwĩ ũgoci ũcokerere Ngai ũgĩtũruta kũu. Ũgoci ũgocerere ũcokerere Ngai. Thengiũ mũno. Ĩĩ nĩ tondũ mũndũ aranyita mũndũ aranyita indo iria athũkũma agatwarĩra atĩ mũhunjia atĩ nĩ igongona. Atĩrĩrĩ, ahunjia maigaga injiri ya by the way, injiri ya Jesu igagwo kũ? Injiri ya Jesu koguo harĩa injiri ya Jesu ĩgunĩte na imara maritũ. Injiri ya Jesu ũhoro wĩgiĩ atĩ gũtharia mũndũ nĩ egũtharia, no magongona marĩa yokire kũrũgamĩrĩra macio mothe andũ matũraga marutithagio. Na ngarigwo atĩrĩrĩ, atĩ na andũ airĩtu airĩtu andũ anja magakorwo mũkĩhenio mũno, kendia kuga airĩtu andũ anja atĩ hĩ niĩ nĩ ndutĩte ndanaruta nda ta ithatũ, ndanaruta nda igĩrĩ, ndanaruta nda ĩmwe, tiga rĩu na ndũkaneke ũguo wothe, ndũkaneke maũndũ macio rĩngĩ, no ũherwo nĩ Ngai. Hatirĩ igongona ũrabatara kũruta. Rĩu ũhenagio atĩrĩrĩ, nĩ ũingĩre injiri-inĩ na ũbatiĩ kũingĩra injiri-inĩ nĩguo ũrĩa gũbatiĩ, ũbatiĩ kũingĩra injiri-inĩ ume rĩu ũbuate watho ũkorwo ndũgeka ũguo rĩngĩ na meciria maku mathere nginya ũgeragie kũgiria andũ gwĩka ũguo nĩgetha ũkorwo nginya nĩ warĩha. Rĩu thaa ici andũ mahenagia atĩrĩrĩ, hĩ ũbatiĩ kũruta igongona rĩa 300,000 rĩa mehia. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbia ici ĩ acokaga tondũ kwĩ igongona rĩa cinagwo ĩ na mũhu ĩ, rĩgatuĩka mũhu ĩ, rĩgatuĩka mũhu. Mbia icio igaga harĩa kamundia kana gũthiaga atĩa? We mĩkora ĩno ta nyandĩkĩra ĩ, ĩno mwĩkaga ũguo. Nĩ mbia icio mũcokaga mũkamundia tondũ he igongona rĩarutagwo mehia kũringana na mehia marĩa mekĩtwo, mũndũ akaruta igongona rĩgacinwo rĩgatuĩka mũhu. Rĩu mbia icio mũcokaga mũkamundia kana mũcokaga mũrĩaga thĩna ũcio. Ngai aranjĩrire ũrute 1,000,000, ũrute 600,000 nĩgetha nĩgetha akũrekere. Ũcoka kuona mũico mũico ũgĩtamaga ũcoka gũthiĩ ũgĩthiĩ ũrorete riko na warutĩte ũrutĩte 600,000. Indo iria ibatiĩ kũrutwo, na nĩ njugaga rĩngĩ, na nĩ njugaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, indo ici ingĩ ciothe nĩ cia kwĩyendera, nĩkĩo ciĩtagwo sadaka. Ũrokorwo watũra na 100,000, ũngĩkorwo na tuge kwa mũhiano ũkorwo na 100,000 rĩrĩ rĩmwe nĩ 10,000. Ũraigua kũruta 90, rĩu nĩ haku, no watho-inĩ nĩgetha ndũgakorwo unĩte watho nĩ ngiri cigana? 10. Yani nĩ ithabu ndĩra, yani nĩ ndĩrauga ũguo nĩ indo, ndĩraria ũhoro wa indo, no ngawĩka in amount of money nĩgetha andũ makorwo makĩnyita, tondũ ona andũ aingĩ makoragwo makĩona in amount of money rĩu thikũ ici kũringana na mũtũrĩre ũrĩa andũ maratũra. No rĩu ĩ, indo icio ciakoragwo ciamũrĩirwo aheani a watho. Ta imagine aheani a watho, indo icio nicio ciamũrĩirwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi kĩarĩ kĩa Ngai we mwenyewe, nake Ngai agacokia kũrĩ andũ arĩa maraheana, mararuta wĩra wake. Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa Ngai nĩ ũmwe ũrĩa arutire mĩaka 40, kwĩra gũbundithia andũ watho macoke maathani-inĩ, gũcokia andũ maathani-inĩ. Ndahũthĩra rĩtwa gũcokia tondũ maathani no marĩa, hatirĩ mangĩ. Gũcokia andũ maathani-inĩ, wĩra ũcio nĩguo ũrutagĩrwo icunjĩ cia ikũmi peke yake, gũcokia andũ maathani-inĩ. Ũcokia wa andũ maathani-inĩ ũcio nĩguo ũrĩhagĩrwo na ũrĩhagwo nĩ Ngai tondũ 10% yarĩ ya nga nĩgetha 10% ĩno ĩngĩ ĩkorwo ya ũhoro wĩgiĩ ciathĩ. Maũndũ macio mothe nĩngoretwo ngĩbundithania atĩ thaa ici nĩmanĩkĩtwo biũ. Ĩni nĩ gwĩkwo ũguo biũ, maũndũ macio nĩ mathiĩ na mbere biũ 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 biũ. Gũtingĩhotekeka atĩ atĩ ũngore atĩ messenger nĩ ũngĩkora atĩ ũngore atĩ ũngeithie messenger thĩinĩ wa nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria njĩtagwo Ruco Mwangi kũndũ guothe, Ruco Mwangi, Ruco Mwangi, Ruco Mwangi, TikTok kũndũ guothe. Gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩũka ũngeithie atĩ atĩ niĩ ndĩcirie niĩ ũngĩngeithia niĩ ndĩciragia nĩ kĩũria ũranjũria, ũgakĩnjũria ĩ hana ĩ hana ĩ ũguo. Rĩu maũndũ atĩ magũkorwo atĩ atĩ tindũ ai anga andũ anga njikĩria mbica anga andũ nganjikĩria ĩ I love you anga mandũ maũndũ macio nĩ ma andũ. Na nĩyo ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha cira ũyũ mũndũ nda nĩ mũndũ andũ akuga ĩ niĩ ndĩreciragia ĩyo niĩ ndenda ndeciragia nĩ mũndũ ingĩhikia nĩgetha mũndũ ndagakinye hau ũguo mũgatigagĩrĩra nĩ mwamwĩra na hanona nona ndũkamũhenie hanona nona kana ndĩna mũthuri wanyita ona nona nona mũndũ ũcio agĩthiĩ na mbere ũguo kamenya bas mũndũ ũyũ ti mwe mũndũ ũcio already nĩ cira nĩ etuĩrĩire ti mwe ti mwega. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa gũtheria cira tondũ nĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa cira ũgĩtuagwo tondũ he mũndũ ũkuga ĩhĩ mũndũ ũcio ĩ nĩ niĩ aranguire na ũru nĩwe ũranguire na ũru ĩ mũndũ ũcio yani agakorwo akĩonithio tondũ gũtirĩ rũtha rũkoragwo rwĩtĩkĩrĩtio rwa mũndũ either nĩ mwanake kana nĩ mũthuri kana nĩ mũhunjia kana nĩ kĩ gũtirĩ rũtha rwa mũndũ kũhutia mũtumia wene ona atĩa kana kũria nginya kũria mũtumia wene kana nginya kwanjia kũnjoke na mũtumia wene gũtirĩ rũtha rũkoragwo rwĩho ona atĩa. Nĩkĩo ndĩroiga ũguo tondũ okorwo nĩ mwanake kana nĩ mwanake ũrahunjia handũ ũguo nĩ ũgũkora mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ niĩ o ndĩraugaga atĩrĩrĩ ndĩrendaga gũkũhikia ĩĩ nĩwe ũrangua ũru. Na rĩu atĩrĩrĩ angĩkorwo hena andũ ta twendi no akorwo akĩra andũ othe nĩ ekũmahikia atĩ ona ndirĩ ndirĩ ũngĩ hĩndĩ ĩyo ĩ akaunti ĩyo ĩngĩ yaku ĩ nĩ ĩgũkwĩrĩte ndarĩ ũngĩ we ũreka nĩ macetwo biũ. Ndingiuga atĩ andũ ndingĩrũgama na andũ atĩ matigwo nao nĩ ingĩrũgama na andũ acio macetwo biũ. Ũhoro ũcio nĩguo ũhoro ũcio ũhoro ũcio nĩ mwega. Akauga atĩ aingĩ matongetie metongetie na kwaria kwĩra andũ marute magongona macio. Ĩĩ ũkarigwo Jesũ ĩ Jesũ ahũthĩkaga ha? Jesũ ahũthĩkaga ha? Thengiũ mũno Rehab na rĩrĩa ũrĩ na kũu kwanyu tũrarĩ twaikarĩte na athuri tũkĩheana mathikĩrĩirie ũhoro tũkĩaria ũhoro mamenye kana rĩu ũhoro nĩ mekũnyita kana matikũnyita no arĩa tũrarĩ nao nĩ marathiĩ ũguo manyitĩte. Ruco nyĩmbo iria ũraina ũratũma andũ magarũrũke. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere tũkĩinaga na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari. Na nginya mwena ũrĩa wa Ng'ang'a wa Kabari mũgathiĩ mũgathikĩrĩria nyĩmbo na mũga subscribe nĩ tondũ Ng'ang'a nĩ atuĩkire ũmwe wa kũheana ũhoro wa gũcokia maathani koguo mwathiĩ kũrĩa mũga subscribe na mũgathikĩrĩria nyĩmbo mũno mũno iria nginya ikoretwo ikĩrehe thĩna andũ makaigua makararakwo mũno nĩcio. Thengiũ mũno Florence Njeri mwarĩ mwarĩ wa Mũgo, thayũ thayũ, nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na niĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ. Angĩ tũkĩnyitanĩra nao kwĩ mũthenya, angĩ kwĩ hwaĩ-inĩ, o kũringana na kũrĩa ũrĩ. Thayũ thayũ, thengiũ mũno. Koguo nĩ tũrahũthĩra hinya kana nĩ tũkũhũthĩra hinya mũingĩ mũno kũheana ũhoro wĩgiĩ Jesũ, ũhoro wĩgiĩ tondũ Jesũ nĩguo andũ nĩ makoragwo moĩ maathani no ũhoro wĩgiĩ Jesũ andũ mahũthagĩra Jesũ kuga maathani nĩ mathirire. Koguo kaingĩ kaingĩ Na tondũ Jesu ndaugire ũguo, nĩkĩo Jesu abatiĩ gũkorwo akĩgwetwo kila handũ injiri ĩrathiĩ ĩkũhunjio, kana ũhoro ũrathiĩ kũhunjio, kana ũhoro ũkĩrutanwo, maũndũ mothe, kana Jesu akatigĩrĩra nĩ arutanwo wega, tondũ tiwe waninire watho. Nĩ atĩ na ũngĩ akauga Paũlũ nĩwe kĩhĩngĩca kĩnene tũrakorana nakĩo. Ĩĩ, Paũlũ nĩwe ũhĩngĩcaga andũ nginya ũgĩthiĩte kũhunjĩria mũndũ akwĩraga ithe Paũlũ ndaugire, ũkarigwo mũndũ ũcio ego agaga kuga ũcio ũngĩ nĩkĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩcirio mũno. Na kũringana na mũndũ, andũ arĩa moyaga ũhoro ũyũ magathiĩ kũhunjia kana magathiĩ kũruta andũ arĩa menao, nĩ mahakikicaga nĩ ma Paũlũ ti mwega. Ũndũ wa mbere, ũndũ wothe ũgũbingwo naguo, andũ nĩ manoticaga atĩ mũndũ athiaga gũbingwo, rĩu mũndũ abingagwo na Jesu, mũndũ abingagwo na Paũlũ tu, Paũlũ tu, Paũlũ akiugire, Paũlũ akiugire, gũtirĩ andũ aigua atĩ Jesu augire, nĩ Paũlũ akiugire, Paũlũ akiugire, Paũlũ akiugire, ũkamwĩra Jesu augire, Paũlũ akiugire, Jesu augire, Paũlũ. Ta rĩu ĩ, ũkera mũndũ Jesu augire atĩ athiĩ ndagatũhoyagĩra, Paũlũ akauga atĩ Paũlũ akiugire nĩ agatũhoyagĩra. Rĩu ĩ, Jesu na Paũlũ nũ ũramenya? Na kũringana na Jesu ũrĩa athiaga, fomu ĩrĩa athiaga gũcoka, tondũ nĩ athiaga gũcoka kiugo. Kiugo gĩtingĩhoera mũndũ, kiugo nĩ ũgĩtĩe. Ũrathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno. Reke ngorwo ngĩthoma message cia mũico, ngĩthiĩ na mbere ngĩtirihaga. Esther Kamau, Ruto tondũ rĩu ithuothe mwena wa ihiko tũrĩ irima-inĩ, twĩke atĩa ma? Na twĩtikĩrwo na ciana, na ciana ma twatigirwo, o twatigirwo na ciana ma ũhoro wa ihiko wĩna kĩhĩnga mũno mũnene. Nyũngũ nĩ njetũku rĩu nĩ mũmĩũmbi ombe rĩngĩ. Rĩu rĩ, watho nĩ mwega mũno. Ituĩka rĩgĩcoka, ituĩka rĩgĩkĩka ĩ. Ituĩka rĩgĩkĩka watho nĩ mwega mũno tondũ maũndũ mothe nĩ kũricetwo maricetagwo. Andũ makerwo matikanacokere. Rĩu gũgekĩrwo watho mũritaritũ gũkĩra ũcio nĩgetha andũ mathere. Andũ nĩ megũtherio, mũndũ ndakamake. Ituĩka rĩrĩ rĩgĩkwo, mũndũ ndakamake. Kila kĩndũ nĩ gĩgũthondekwo. Mũndũ ndakamake ataigue gũteng'era. Mũndũ ndakaigue kĩmaka. No mũndũ ndagathiĩ na, mũndũ ndakehie rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa mwega andũ matikehie rĩngĩ. Andũ matigetĩkĩre kwĩhia rĩngĩ. Andũ makinyie mehia hau ũguo. Hau makinyĩte, hau ũkinyĩtie kwĩhia, ndũkehie rĩngĩ. Wanjie gũcoka watho-inĩ. Gũtirĩ rĩhia andũ matekuoherwo. Gũtirĩ rĩhia andũ matekuoherwo. Nĩgetha ũrathi ũhinge atĩrĩrĩ, atĩ nginya andũ arĩa marĩ nja makĩrwo maingĩre, marĩe na manyue. Andũ arĩa ene ũhoro maingatĩtwo nja, andũ aya a mĩhĩrĩga kenda kana gwata ndaĩ na ngomi, andũ aya nĩmatũthũkĩirie mwago witũ, nĩmatũthũkĩirie nĩguo ũguo, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũhoro ũcio nĩtũgũka, tũgũka twarie ũhoro wa Gĩkũyũ. Na thayũ Ruto, tũkwagĩte mũno. Nĩ kwagĩrĩire andũ mamenye atĩ ndini nĩ, nĩ kwagĩrĩire andũ mamenye ndini nĩ scam. Ĩĩ, ndini nĩ scam. Tondũ atĩrĩrĩ, maathani ma Ngai nĩ ma ndini ĩrĩkũ? Ndũkaiye nĩ ndini ĩrĩkũ? Ndũkorage nĩ ndini ĩrĩkũ? Ũhoro ũyũ wa ndini woima kũ atĩ mũndũ oka ongerera gacumbĩ kao? Mũndũ oka ongerera gacumbĩ kana arutaruta. Ta rĩu ndini ya Ũkristo ĩ, kũringana na ũma ũma mũitĩrĩrie maguta ndarĩoka, ũrĩa wokire nĩ maguta. Ũkristo waumire kũ? Ndini ĩyo ĩkĩrĩ scam. Na hau andũ nĩ maritũhĩrwo ningĩ. Andũ nĩ maritũhĩrwo. Na rĩu ĩ, Nĩ gũkorwo reke njikie mwena ũrĩa ũngĩ, reke ngorwo ngĩ eh, ngĩ ngĩkaribisha andũ nĩgetha mũndũ akorwo okorwo ena kĩũria kana he ũndũ arenda kuga oige, okorwo he mũndũ ũrenda kuga kaũndũ oige, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhingaga. Rĩu nĩ ndekĩra link mwena ũcio, wahutia link ĩyo ũkaingĩra haha, waingĩra haha ũrie kĩũria kana ũkorwo ũgĩ comment ũndũ na Mwaũra, ũkorwo ũgĩ comment ũndũ tũkorwo nĩgetha o ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩkagĩrĩria. Na njuge rĩngĩ nĩ gũbundithia ndĩra thĩinĩ wa andũ arĩa tũkoragwo tũgĩbundithia nao, nĩ hotaga niĩ hakwa mwene nĩ hotaga kũgĩra kũringana na nĩ ngũhota kũmenya mũndũ ona e kũnene, kwaria na mũndũ ũguo ona kwaria rũgano rũngĩ rũtarĩ rwa ũhoro, nĩ hotaga kũmenya mũndũ ũngĩheana ũhoro na mũndũ ũngĩhota kũgetha. Koguo nĩ hotaga kũgera mũndũ, nĩ hotaga kũgĩra mũndũ kuma zero, kana ngakora nginya mũndũ ũgiĩkĩte maũndũ make ũguo magakorwo ti mega na mathũkaga na kĩnjĩra kĩ design kĩngĩ ata understandaga. Ithe mathũkaga nĩgetha atuĩke wa kũheana ũhoro, kana akorwo nĩ ũmwe wa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgetha nake ndaramenya na gũkũ akĩnyua bangi. Rĩu nĩ hotaga kũgĩra mũndũ kuma zero, kuma zero agatuĩka mũheani ũhoro. Nawe andũ angĩ makuona na mũndũ ũcio ũnyuaga bangi kanjia kuga hĩ Ngai Ngai, kanjia kũria we hĩ ũngĩkorwo ũtete na mũndũ ũranyua bangi ĩ na mũndũ ũcio ta rĩngĩ ona he mũgũrũki, ona hena agũrũki, mũndũ anjirie kũheana ũhoro kana akĩnyitwo nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũcokia maathani, hinya ũkĩmũkĩra, hinya wamũkĩra ĩ akĩgũrũka. Kwĩ mũndũ bado ũraigua ũhoro ũyũ ahone anjie kũũheana. Koguo mũndũ ne andũ andũ mekũhetũrwo, andũ mekũhatũrwo, ti kũhetũrwo, andũ mekũhatũrwo kũndũ kũingĩ mũno. Ũndũ ũyũ nĩwe ũratũma Charles Kimani nĩwe ũratũma ũndũ ũcio ũke, nĩ atĩ andũ arĩa nĩ mathũkirie mwago witũ. Gũthiĩ kanitha, reke thome message ĩno. Gũthiĩ kanitha no nginya tondũ nĩ ndururĩkĩte mũno. Ũndũ wa mbere nĩ kũhurũka, ũndũ wa mbere nĩ kũhurũka, kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya mũgwanja. Kamũira andũ makoretwo me sawa, rĩu magĩage na itũngano nyamũre. Thaa ici gũtingĩgĩa gĩtũngano kĩamũre thaa ici, tondũ ona arĩa me kanitha ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ng'ania inithĩtie ndingĩina. Rĩu ngauga ũcio nĩ ũbuthi mũrimũ, mũthire gwĩka atĩa? Mara mũtirathiĩ kanitha ĩmwe na mũtumia, mara nĩ maũndũ moru. Ambai mũhurũke mũciĩ, ambai andũ mahurũke mũciĩ. Andũ mararutwo kũndũ kũraya mũno gũka kũheana ũhoro, na andũ mararutwo kũraya mũno magũka kuona nĩgetha andũ mathiĩ manjie gũkorwo atĩ no mone muoyo. Mararutwo kũraya mũno, yaani mũndũ ararutwo ta rĩu andũ arĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkania nao, mũndũ nĩ agaikara ũguo akarigwo hai kũu guothe nĩ ndĩrarĩ kuo, ndĩrarĩ kũu guothe, ndĩrarĩ kũu guothe, nginya mũndũ akanjia kũrigwo ai nĩ ndĩreka maũndũ macio, nginya mũndũ athiĩte ũguo akanjia gwathĩka ũguo akinine ta mĩeri ĩrĩ ũguo, akarigwo arora thutha akarigwo kana nĩwe wekaga maũndũ macio, akarigwo ai ai mũndũ nginya ũkaigua ndakoragwo na ũhoti wa kũmeka atĩa. Rĩu arathiĩ ũguo mũndũ andũ marauma kũnene. Thengiũ mũno Hana Mwaũra. Ĩĩ Ruco. Ĩĩ thengiũ mũno. Thayũ thayũ. Thayũ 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 Ruco, ũhoro wa matukũ maingĩ. Ĩĩ, ndĩ thayũ. Ĩĩ. Ũhoro no tũraheana biũ biũ biũ. Nĩguo. Thutha wa ũhoro ũyũ ũgĩkinya mũthia ituĩka rĩrĩ rĩkinyanĩre. Nĩ no kahora tondũ ũhoro ũthũkĩtio wathũkirio o kahora, ndwathũkirio o rĩmwe. Rĩu ũrabatara gũthondekwo o kahora. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha hatikagĩe, nĩgetha mũndũ ũngĩ ũkwenda muoyo kana mũndũ wakorirwo nĩ kũhĩngĩcwo akĩhĩngĩcwo ona angĩkorwo irima rĩrĩkũ, nĩgetha mũndũ ũcio atigĩrĩrwo nĩ auma. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo nĩ kwagĩrĩire tũthiĩ na mbere gwĩka ũguo, nĩ wĩra mwega no nĩ ma nĩ wĩra mũritũ, no Nĩguo. ũrĩa Ngai atuĩte no nginya nĩ ũkũhinga. Nĩguo. Ngwendaga gũshare testimony. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndakwĩrĩte gũkũ ndutaga wĩra na non profit, na non profit ĩyo ngoretwo ngĩruta wĩra nayo nĩ ya kanitha. Ĩĩ. Nĩ ndanjirie o kuma rĩrĩa twanjirie gũkĩaragia ngĩona ũkonaga maũndũ maingĩ they are completely contrary, and especially hĩndĩ ya Christmas. Ĩĩ. Tondũ Christmas America ũngĩũka wĩ wa kuma mũciĩ nĩ ũkuona kabisa kabisa ti ũngai ona hanini, ĩ ũcaitani mũingĩ mũno. Nĩguo. Koguo rĩu niĩ gwitũ wĩra-inĩ niĩ nĩ ndamerire niĩ ndirĩ handũ ngwenda kũhutania na ũhoro wa Christmas, tondũ niĩ Jesũ ũyũ wanyu ũcerebratagwo gũkũ nĩ ndĩrona tiwe Jesũ ũrĩa witũ ũrĩa niĩ ndatigĩte tũgĩ celebrate Kenya. Nĩguo. Tondũ he this guy metaga Santa who is actually nĩwe ũtĩkaga the day. Jesũ akoragwo kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũhĩtũkĩra. Nĩguo nĩguo. Koguo Santa Lucia. Santa ya mamwĩtaga Santa, Santa mũno rĩhũthagĩrwo rĩ Santa no Father Christmas, no rĩu it is actually a father of lies, tondũ maugaga gifts iria ciothe maraheana cikoragwo iheanĩtwo nĩ Santa, which is a lie. Na warora ũkona kiugo Santa nĩ kiugo Satan gĩkagarũranio. Nĩguo nĩguo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Koguo niĩ nĩ ndamerire niĩ ndirĩ handũ ngwenda kũhutania na ũhoro ũcio, na ona iheo icio maraheana niĩ ndikwenda kũheana na ndikũthiĩ ndikwenda kũheo, niĩ ngĩmera ngwenda gũikara o ũguo. Koguo ũhoro ũcio nĩ wamaritũhĩire na makĩigua like ndira comply. Nĩguo. Koguo twaingĩra mwaka ũyũ mwerũ rĩ, nĩ manjirie nyamũ mareta Bible study, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ tũgũcaini rĩngĩ afresh statement of faith. Nĩguo. Statement of faith nĩ kuga the first statement nĩ kuga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Bibilia yothe, maũndũ marĩa mothe marĩtio with the inspiration of the Holy Spirit. So rĩrĩa marehire statement of faith ĩyo ngĩmoria atĩrĩrĩ, mũrandehera mũrauga tũcaine statement of faith yake, na nĩ na mwĩra nĩ one of the documents iria mũndũ acainaga akĩandĩkwo wĩra. I have worked with this organization for over a year, so hatirĩ na hatira make sense kũndehera document saini thaa ici, na hĩndĩ ĩyo ndacainaga nĩ ndamwĩrĩte I agreed with the Bible 100%, but now nĩ menyete Bible ĩna mahĩtia. Nĩguo. Koguo mũranjĩra caine nĩkĩ rĩrĩa ngoretwo ngĩ question na niĩ njũĩ document ciothe mũndũ acainaga akĩandĩkwo. Akĩnjĩra Nĩguo. No mũhaka ũcaine nĩ tondũ rĩu no ũkorirwo tũtirĩ a faith ĩmwe, tondũ rĩu ũngĩkorwo tũtirĩ a faith ĩmwe tũtingĩhota kũruta wĩra nawe. Ĩĩ. Ngĩkĩmera rĩu rĩ, okay, I think what I'm going to do, I'll sign the document nĩgetha maintain wĩra wakwa, but inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩmenyaga atĩ niĩ I don't agree with it, but tondũ ndiharĩirie gũtiga wĩra rĩ, nĩ ngũcaina, but you understand that that is contrary to my understanding, tondũ nĩ menyete thaa ici atĩ Bible ti authentic. Ĩĩ. Wa manjĩrire angĩkorwo ndigũcaina na ndiĩtĩkĩtie rĩ, hatirĩ bata wa gũcaina, matikũni maintain, koguo ngĩbutwo wĩra. Haiya. Ĩĩ, ndabutirwo wĩra. So for the last 3 weeks ndikoretwo ndĩ wĩra. Na nĩ waigua thĩna ndũnauma atĩ wĩra ndira perform, ndũnauma atĩ anything else, no rĩu tarĩu nĩguo ndamoragia ngamoria, inyuĩ mũrĩ andũ a faith, angĩkorwo nĩ ũrĩa ndĩrauga ti gũtiagĩrĩire, mũbatiĩ kũnjikia na nja kana mũbatiĩ tũikare on the table tũmenye atĩrĩrĩ, who is the nĩkĩ kĩ kĩatũma njũre njĩra mũkĩnjokie njĩra. But matikwenda dialogue at all. Atĩ rĩu ũguo wanjia gwĩciria nĩ ũrehera thĩinĩ wa raini itũ ya system. Koguo ũkona nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra wĩna mbara nene, no niĩ nĩ ndĩramenya Ngai ena njĩra. Nĩguo, nĩguo, Ngai ena njĩra nyingĩ. Nĩguo tu ngwendaga gũshare. Ta rĩu kwa mũhiano, he kũndũ wazi wazi Bibilia yugaga maũndũ merĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gĩkuũ kĩa Judas. Rĩu mũndũ ũcio ekuga atĩa, kana ona mũndũ ndangĩtĩkĩra kwarĩrĩria ũhoro ũcio? Ona matirakũhe platform ya mwarĩrĩrie. Gũtirĩ ũndũ, tondũ makĩkinya hau rĩ, he maũndũ marĩa ma pointĩte nga rĩu niĩ rĩu nĩũĩ wona wa understand Bibilia ĩna mahĩtia hau nĩho, hau nĩho key. Rĩrĩa ũrĩa ũrĩ admit, wĩtĩkĩre atĩ Bibilia ĩna mahĩtia, ũgũcoka kwanjia kũmona clearly. Koguo ona mwathoma handũ rĩ, ũkona especially mabuku macio mothe mandĩkĩtwo nĩ Paul, as far as nĩ wa understand kwĩna mahĩtia, rĩu wona watua gũthoma ũkaigua haha hati, haha ti, haha ti Ngai. Koguo twakinya nĩ tũraranĩria, nĩ ndameraga, "Ai, this one is not correct, haha hatirathi wega." Na ũgakora kwĩ hĩndĩ nĩ marakinya makauga, "Aya, na nĩ ma." Rĩu ũkona no kũrĩa makinya kũndũ kũngĩ makarega. Ĩ, no rĩu arĩa marĩ in the leadership matingĩenda kũ entertain atĩ he handũ hekũgĩa na dialogue. Rĩu ũhũthũ nĩwe ũingatwo wehere nĩgetha ũtige kũ interfere na thayũ wa andũ. Koguo nĩ maramenya ũrĩa mareka anene ao. Hello? Sorry, nĩ thimũ yakinyia. Ah. Ĩ, koguo nĩ nĩ Koguo nĩ marame maramenya ũrĩa mareka. Leadership nĩ ũĩ, ona nĩ ndamerire kwanja, tondũ rĩu rĩrĩa ndakinyire gũbutwo ndagĩtĩirwo HR na my rĩu immediate, ngĩkĩmera ngĩkĩra ngĩkĩmera, "Inyuĩ mũrĩ in the leadership rĩ, na mũrĩ andũ a kanitha, mũrĩ andũ a faith rĩ, why don't we talk tũmenye harĩa niĩ ngĩũrĩire njĩra?" No kuga atĩ mũnjeherie tondũ na ti mehia ndagĩka rĩ, nĩ statement ndauga ti njega. Ũguo ĩratũbũcia atĩ twĩtĩkĩre tũiguithanie Bibilia nĩ njega rĩ, ĩratwĩra ũguo nĩkĩ? Na already ngĩũka nĩ tondũ ndĩ mwĩtĩkia. Gĩtũmi nĩ kĩ ũngĩ, yani ũngĩcaini atĩa Bibilia nĩ njega? Koguo nĩ maramenya. Nĩguo ndamerire, in fact ndamerire, no mũkorirwo na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ kwĩna mahĩtia me Bibilia-inĩ na nĩ mũramahitania, tondũ mũrarega tũmarĩrĩrie nĩkĩ, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ mũhĩtia kana nĩ Bibilia, tondũ ti ni na inyuĩ twĩna thĩna, nĩ Bibilia twĩna thĩna nayo. Nĩkĩ kĩragiria mwende tũmenye mahĩtia maya me Bibilia-inĩ, nĩgetha tuone nũ ũrahĩngĩcwo, kana nĩ inyuĩ mũhĩngĩcĩtwo kana nĩ ithuĩ, tũkĩmenye tũcoke, tondũ Bibilia ĩno ti ithuĩ twandĩkire, ona ĩkĩandĩkwo ithuĩ tũtiarĩ gũkũ. Nĩkĩ kĩratũma mwage gwĩtĩkĩra tũgĩe na dialogue ya kũhota kũmenya, ya kũhota tũmenye thĩna wĩha, thĩna ũraingĩrĩra ha? No Arabu makĩenda rĩu ĩngĩkorwo atĩ ĩtarĩ na mahĩtia na Jesu arauga tũtigetane, tũtikagĩe baba, na Korinitho ĩkauga atĩ njĩtai baba. One hau niho Ĩngĩkorwo atĩa? Ĩyo Yani nĩ no kũhoteke. Twakoretwo tũgĩshare nao, ngakĩmeraga statement ĩno ya kuga atĩ ũhoro wa baba rĩ, Jesu nĩ areganĩte nayo. How does it happen that kwanja rĩu gũkũ ũhoro wa ũyũ Holy Father, ũyũ father wa Catholic, nĩ ekĩrĩirwo mũno? Why is that? Ona ũyũ mũreta Father Christmas, why is that? Githĩ gũtirakĩonania Jesu ũyũ ũngĩ tũraria ũhoro wake tiwe Jesu ũrĩa authentic? Ti ũrĩa wa Nazarethi. Ĩ, arabu nĩ ndakĩmorĩtie ona ũhoro wa Christmas. Jesu rĩ, thĩinĩ wa Biblia hatirĩ handũ tũrerwo aciarĩtwo 25th of December. Date ĩno na yatuĩka nĩ yekĩrĩrwo mũno rĩ, yaumire kũ? Kaĩ tũtangĩũrania ũguo tũgĩe na anja nĩkĩ kĩratũma twage kũgĩa Rĩu na nĩ sawa. ya kwaranĩria? Tũragĩbuata Bibilia na Bibilia-inĩ ndĩrĩ ho. Na Ningĩ Bibilia ningĩ haha no nginya harongererwo kĩndũ igũrũ wa Bibilia ningĩ. Exactly. Nginya Bibilia bado no ĩrongererwo kĩndũ igũrũ, tondũ thĩinĩ wa Bibilia hatirĩ 25. Na ĩgekĩrĩrwo mũno ona gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ, ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene, tondũ ndakwĩra ũngĩũka gũkũ ũke hĩndĩ ya Christmas, nginya streets ciothe, mĩtĩ yothe ĩkoragwo ĩgemetio Manyũmba mothe makoragwo magĩcaina macurĩtio imũndũ, yani nĩ ũkuona nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩre na njĩra nene, ũkamenya there is something behind. To ũguo mugaga atĩ Christmas nĩ ũhoro wa Jesu. Mũciĩ nĩ kũhoreru mũno na nĩ ĩhithĩte mũno, no gũkũ it is so much exposed. Okay, nĩ thengiũ mũno. Reke Thank ũguo. Ng'ang'a. Ĩĩ mũthuri. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ mũno ĩ. Ĩĩ. Ndĩ haha horeire thikĩrĩirie kĩrĩra. O thengiũ mũno. Woka Ĩĩ nĩ woka thayũ. tũgĩtiriha, woka tũgĩtiriha. Ĩĩ. No hena kĩũria No kĩa nĩ mũthuri haha. ngũgĩthikagĩrĩria. Hena Atĩ? mũndũ David Kariũki haha aroria kĩũria, na rĩu nĩ tũcokereire ũndũire-inĩ witũ tondũ nĩ tũrona kwĩna ũma mũingĩ biũ. Hau naho atĩa mũhoro? Arauga atĩ ũndũire-inĩ wĩna ma. Ngwĩciria topic ĩno ya ũndũire, ũhoro ũcio ũbatiĩ kũigwo kando, andũ mamenye kana ũndũire wĩna ma kana ndũrĩ na ma. Tondũ arabu rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ a ũndũire mone ta kwĩna ma kũu ĩ, nĩ kũringana na ũrĩa ũkristo ũrĩte mũno makĩria, nginya andũ makona rĩu ũndũire tarĩ akristi, no bado nĩ irima iriku. Nĩ tũgũka tũtarĩrie nĩkĩ nĩkĩ nĩ irima iriku, nĩkĩ irima iriku. Nĩ mũndũ arauma irima akagwa rĩngĩ. Tũrainire rwĩmbo rũu tuga mũndũ arauma irima akagwa irima rĩngĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha tondũ nĩ ta ithaa rĩmwe na nuthu, tũgũkorwo tũgĩtiriha nĩ ũndũ gũkũ nĩ thaa gũkũ nĩ thaa inya na ĩgĩthiĩ ũguo thaa ithano. Koguo thengiũ mũno. Ana Mwaura nĩ ũkuga thayũ. Thengiũ mũno, thayũ thayũ. Ndakena nĩ ũndũ wa kahinda kau twagĩa na twakũigua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa wothe Ngai egũtũteithia tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ, tondũ thĩ nĩ ĩrabatara kũhona. Thĩ nĩ ĩrabatara kũhona na gũtirĩ kũndũ kwega. Ta rĩu ona gũkũ rĩu ũraigua kũrĩ na tension, nĩ kũratuĩka nĩ kũrabangwo kũ-attack-wo. Yani ũgakora gũtirĩ atĩ na ũhoreru atĩ wĩcirie gwĩ handũ andũ maikarĩte magakorwo nĩ ega. Koguo nĩ tũrabatara ũthamaki wa Ngai ũrũgame nĩgetha andũ macokererwo nĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo kuma kĩambĩrĩria. Koguo thengiũ twĩ hamwe mũno, nĩ tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ wa Ngai mwega. Mũrathimwo na mũgĩe na mahinda mega. Charles Kimani arauga thayũ thayũ, Ngai aromũrangĩra. Thengiũ mũno. Ng'ang'a, na Ngai aroigua maũndũ macio mothe, maũndũ macio Nĩguo nĩguo mothe nĩguo. makorwo makĩhĩtũka na thutha. Thengiũ mũno. Ehe. Ĩĩ nĩ wega, reke tũtwarithie ũhoro na mbere nĩgetha twambararie mũrũ wa Ngai, nĩgetha akĩmenyeke, tũmũrute he rungu kana kũrĩa ahithanirio, tũmwambararie nĩgetha andũ othe mamenye Jesũ nũ, tondũ andũ matirĩ mamũmenya, nĩkĩo tũtũrĩte twĩ nduma-inĩ ĩno. Ũguo ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ no kuga nĩ thayũ. Thengiũ mũno. Na niĩ njuge nĩ nguga nĩ thayũ thayũ. Andũ Zipporah Ngugi thayũ thayũ. Andũ othe arĩa twanyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ, mũgĩe na ihinda rĩega, tũcemanie ihinda rĩngĩ tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno ya ũndũire ĩno ya Kariũki, na ndĩmĩkĩre haha ũũ, ĩno ya Kariũki. Thayũ thayũ, ihinda rĩega.